wa giturwa kia ogavana kaunti ya Nairobi Irungu Nyakera ni okirire atongoria aria makoretwo magitheremia uteti wa njatukano gatagati ka nduriri itiganite na ruriri rwa Gikuyu. Nyakera arauga mierio ya atongoria aya aria aige mari thirikari-ini ni ya kurehe rumena gatagati ka nduriri undu uria wagirire gukomithio. Hamwe noguo Nyakera ni ugite ruhonge rwa NCIC ni rukomete wira-ini waruo kuona gutiri mutongoria ona umwe uri thirikari-ini ukoretwo akiwerwo ikinya thegia mierio yake itagirire. Ni ugite ihinda ni ikinyu ruhonge ruru rwitheme kuhuthika ki uteti. Na no nginya na ithuĩ tuhurane nayo mbere twambe turege kuyukanio twarie na tuikare twi kindu kimwe. Keri atongoria itu tuimanyitane na matuike kindu kimwe tugaka muingi koyaga ndiri na twi hamwe ya nirio tukuhota tukugia no hotani. Ithuothe nituwe nituraganite na thirikari iri irikuo na nikio thirikari iyo irakorwo igituhura na tutikugura guoya. Ithuĩ no nginya tuthi na mbere kunyitana na tukaria ciararuko tutakuhitha riria turona ati ruriri ni rurokirirwo. Ni ngoretwo ngiuga gutire mundu Mugikuyu wagiriirwo kuko akiigua uru kana akiigua ati he ati araigua uru ati tondu ni Mugikuyu ti tondu kwina angi marauga ati Mugikuyu ni mundu muru. Acha no nginya tujivunie gukorwo turi Gikuyu twitie o uria nao Mugikuyu no nginya etie ni kwendana na kwiyenda. Tuge irahuthirwo kiuteti ni thirikari na tukiuga maundu macio ma Ugikuyu no mona kaunti ino itu ya Nairobi ni tukoretwo andu aingi makoretwo makiuria niki gitumite Gikuyu niyo aingi Nairobi no matie mathura governor Mugikuyu. Ndarora kuria ng'enda-ini ri ndirona wako ni candidate Mujaluo ri aria me haria thi maramu support muno ni Gikuyu na Jaluo. Woka ha candidate Mugikuyu ri aria me hau makimuhura ni Gikuyu. Wathi kumu support ukona Mujaluo akwira wewe mukabira wako ra support Mugikuyu. No matirauga we mukabira he Mujaluo ungi support Mujaluo. Acha watuika mukabira ungi support Mugikuyu. Koguo agenda yo tukamitikire ni ithuĩ ingi guku Nairobi. Na tukimurika riboti ingi kanitha nditigitwo na thutha hari irua ria mwana wa kahe kuona ni uritie aciari gutwara ciana ciao kanitha-ini niguo marungwo mitugo na kuheo kirira kiega. Ritana riri rikitio hindi ya mucemanio wa aciari kanitha-ini wa ACK St Thomas Kirugoya, kanitha ukiranira kunyita itemi hari gutigirira imwana ici ire na mitugo miega. Hindi ya mucemanio wa aciari aria mari na imwana iragimara mwaka uyu kanitha-ini wa ACK St Thomas Kirugoya niguo kwariria ciĩgiĩ mitugo miega ya ciana ici na uria mangianio na mogwati maria mari na nja. Kuringana na muikari giti wa mihang'o ino Julius Muriuki, ciana cianake ing'etheirwo ni mogwati mahuthiri wa ndawa cia kurebia na maundu matagiriire na maria marananga na tukamenya mwana wothe angikorwo ni arereirwo kanitha-ini na njira cia ungai hindi ria angiuma kuria nathie akorane na challenges icio ni akoragwo na uhoro wa kwithema. Muriuki augite mihang'o-ini ya kungimarithia imwana ici gutigirira mari na mitugo miega. Tumuretagĩra experts andu aria mandiraga na maundu ta ma drugs na magoka na makamathomithia na makamaruta maundu maingi about the dangers iria mundu angikorwo akiingiria thiini wacio angikorwo ni akuingira thiini wa drugs. Undu ungi ni maundu maria mumirite maingi muno ma lesbianism, homosexuality na maundu ma muthemba ucio stio ni tuthiaga tukamaruta ona uhoro wa kwigumba tondu kwina maundu mamwe mundu egumbite undu angikorwo akiattract ithu
atekumenya. So very many things iria tukoragwo tukiona ni dangers na tukaga nigetha tuga put a bit of competence nigetha ona hindi ria megucemania na maundu macio ni mekubota kwiyuga. Aciari arĩa magereirie ciana ciao mũbango-inĩ wa kanitha makĩgathĩria mĩhang'o ĩno ĩrĩa maugĩte nĩ monete ũgacĩru wa ciana ciao. Wewe exposure kwĩ atarani makoragwo mathurĩtwo wega, andĩki a mabuku, abunjia, andũ moĩ ũhoro wa mĩtũrĩre ya andũ makareterwo mo bakuhĩ namo, na niĩ mwene rĩrĩa ndana engage ndanakorwo nginya ciana cikĩũka kũnũmĩrĩra kaũndũ karĩa kangĩaga kũrĩa nja. Wa kerĩ nĩ information, kũrĩa nja nĩ gũkorwo na information njũru mũno, na rika rĩrĩa twĩ narĩo ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ rĩa kwamũkĩra kĩrĩa kĩothe marabeo makekĩra thĩinĩ wa meciria mao, no rĩrĩa maigua moko-inĩ mega mandũ mena ũngai, andũ mena ũgĩ wa gĩthomo na exposure even to their future lives nĩ mateithĩkaga mũno. Tũkona kĩndũ gĩtagwo spiritual initiation, no rĩrĩa twagothomithia mwana maikarĩre na kũrĩa mĩciĩ, twacoka twakũmũreta kiugo-inĩ kĩa Ngai kĩrĩa arĩkĩo mũthingi wa ũtũũro wa mũndũ, nĩ twatea mwana ũcio, na koguo ona akĩthiĩ kũmeci kũrĩa arameci kana gwĩka kĩũndũ kĩũru nĩ akoragwo akĩmenya kuna kaũndũ ke thĩinĩ wako. Now the Holy Spirit, now the spiritual initiation now nĩ iguaga kuna kaũndũ karamũrũithia akĩigua ũndũ ũcio nĩ arathiĩ gwĩka ti wega. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie. Na rĩu kĩeha na kĩmako nĩ kĩgũmĩire gĩcigo kĩa Limuru thutha wa mwana wa mĩaka 9 gũkuĩra mwaki-inĩ rĩrĩa mwaki ũratuthũkire na gũtamba na ho gũthũkia nyũmba yao ya rumu 3. Kũrerĩkana mwana ũyũ ũrĩa ũrarĩ mũrutwo wa thukuru wa mũthingi wa Rironi aratigĩtwo mũciĩ nĩ aciari arĩa marathiĩte mathiko. Aikari arĩa marekinyirie kũgeria kũhonia kana kũhonokia mwana ũyũ makerekereria mateta mao nĩ wagi wa maĩ mwena ũcio. DCI wa Limuru Peter Alenga nĩ ekĩrĩte mũkonde ndeto ĩno kũgerera thimũ, rĩu akĩũria aciari gũkorwo me maitho nĩguo kũrigĩrĩria mĩtino teno. What? Mpaka title deed imechomekea huko. Akawakimbia. Tumana itha wa mwana ũyũ nyũmba yake yahĩa, twahũrwo thimũ tũrwo nyũmba yake nĩ yahĩa, na nĩ matuoka twakora kũrĩ na andũ aingĩ marageria kũhoria mwaki ũcio na kuma na mwana thĩinĩ wa nyũmba. Twakora nyũmba nĩ yathira na gũtirĩ kĩndũ oro na kĩhota kũrogotekeraga. Tũkumaga mathiko ithuĩ na Hakianda tũgĩũka ũguo twakora tuona ndogo. Mahinda marĩa tuona ndogo tũgĩũka ũũ rĩ, twakinya harĩa rĩ, he anake mekwenyeretie boys icio ciorĩra gũkũ mũtitũ, na ithuĩ twĩrana anake aya matiroiga mbui na nĩ tũrona ndogo, koguo twahota gũka matũikie mwaki-inĩ twamba tuora. Twacoka twakinya harĩa twĩta mũciari twaigua ruo, twiga no tũgũ tuoka twagĩkora mwaki, twambia kuga mbu. Twaiga mbu rĩ, anake nĩ mokire kuma kũrĩa Kiroe na moka anake aingĩ na nduthi, no rĩu gũtirĩ gũkũ itũra rĩrĩ tũrĩ na maĩ, twĩna thĩna mũno wa maĩ. Rĩu mwaki wa kana ithuĩ tũcũthĩrĩirie mwaki tondũ tũtirĩ na kĩ na maĩ. Twakaya tũtirĩ tuona moteithio mũno kwanja bara ya kũgereria ngari ona kwa kũingĩrĩra nĩguo mwana ta ũcio ahonokio tũtingĩona. Ũhũthĩri wa njohi na ndawa cia kũrebia nĩ ũthiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria bũrũri-inĩ gatagatĩ ka mbeũ njĩthĩ. Athuri a kĩama rĩu makiuga nĩ mekwĩhotha gũcokia rũĩ mũkaro na gũtigĩrĩra nĩ mahũrana na ndawa cia kũrebia ũndũ ũmwe na njohi. Athuri a ndundu ĩno kuma Gatũndũ maugĩte mwana wa kahĩ nĩ atiganĩirio kwa ihinda noguo agakorwo aingĩrĩte maũndũ-inĩ matagĩrĩire ta ũnyui wa njohi na ndawa cia kũrebia.
Rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ mahinda mahĩtũku irua rĩakoragwo arĩ mũthingi wa kũrũnganya nake mĩtugo, kũmatara ciĩgiĩ ũndũire na kũramata mĩtũrĩre yao, ũndũ ũrĩa watũmaga aingĩ matuĩke itugĩ cia bata harĩ gũkũra na kũgitĩra rũrĩrĩ. No mahinda ma irua rĩrathiĩ rĩcenjetie, kuona nyanake nyingĩ handũ ha gũtuĩka itugĩ cia rũrĩrĩ irarĩ kandi-inĩ cia ndawa cia kũrebia na njohi itarĩ njĩtĩkĩrie. Ithuĩ tũtirũaga na ndini, tũrĩ athuri a kĩama no nĩ twendaga Mũgĩkũyũ arũmĩrĩre mĩtugo ya Ũgĩkũyũ. Na mwana ũcio wa kahĩĩ, otoguo chairman witũ ekugĩte, twĩna thĩna mũingĩ mũno tondũ mwana wa kahĩĩ ndarĩ na mwene thikũ ici. Na nĩkĩo tũrenda moke tũkamarĩria nĩgetha makiuma gũkũ magakorwo marĩ andũ a bata rũciũ. Na nĩ tuonete matukũ maingĩ ciana iria igereire kĩama-inĩ kĩama ona mathukuru-inĩ ndoria ma principals nĩ maranjĩra ciana icio itirĩ mĩtugo mĩũru. Athuri a kĩama makiuga ũndũ ũyũ ndũbatiĩ kwĩrorerwo na no nginya ũthingatwo na ũrũngwo. Athuri makiuga rĩu nĩ marĩtigagĩrĩra nyanake ciothe iria ciarua nĩ marĩcirũmagĩrĩra na gũcirũnga na njĩra ya gũcihe motaro. Wĩra witũ nĩ gũtara ciana icio, gũcionia ũrĩa njohi ĩtagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩnyuo nĩ mwana, na njohi ithuĩ tũrĩ athuri tũtimĩtaga njohi, tũmĩtaga ndathimi, nĩ tondũ mũthuri nĩ kwĩrathima erathimaga. Koguo nĩ tũrageria kwarĩria mũno ciana icio nĩguo tũmonio ona ũhoro wa bangi ũrĩa ĩ njũru kuma kũrĩ ciana. Na mwana ũcio wa kahĩĩ tũkoretwo tondũ maita maingĩ ona rĩrĩa moka nĩ tũkĩgĩa na thĩna mũingĩ mũno tondũ makĩria mendaga kwaria na manyina, matikoragwo makĩenda kwaria na maithe, na twamoria gĩtũmi makoiga nyina nĩwe wĩ hakuhĩ mũno nao. Koguo tũkoria athuri makĩria metĩkĩre gũkorwo mwana wa kahĩĩ matiramũtiga mũciĩ, nĩ marathiĩ nake harĩa marathiĩ, makĩya mahinda ma kũmatara na kũmarĩria nĩguo matigakorwo magĩkobia mĩtugo ya manyina mao. Marĩtio marĩ taũni-inĩ ya Gatũndũ hĩndĩ ya kwanĩrĩra irua rĩa mwana wa kahĩĩ rĩa mwaka ũyũ rĩrĩa maugĩte rĩgũkorwo rĩgĩtabanio gwa thikũ 10 handũ-inĩ ha Kameme TV. Rĩtwa rĩakwa nĩ Mathiũ Ndung'u wa Mbũgua. Na rĩu aikari ha matũra 17 mwena wa Rungai kaunti-inĩ ya Naikuru na moritio gwĩkwo ũthũrimi ũngĩ harĩ aikari arĩa mabataire kũheo title cia mĩgũnda wa thikimu ya Banita ũrĩa nĩ wa eka 14,000 mwena ũcio. Kũringana na aikari aya makoretwo na nganja ya marĩtwa marĩa marĩkĩtie kũhĩtũkio kwamũkĩra title ici timo magĩrĩire, kũrĩa mekwĩire atĩ ateti marĩkĩtie gũtindĩkĩrĩria andũ angĩ itari-inĩ rĩa arĩa mabatie kũgunĩka. Guoya mũnene nĩ atĩ ũndũ ũyũ wahota gũcũngĩrĩria ngũĩ na ndũgamano, rĩu ihoya rĩao arĩa kĩhonia gĩciarwo mbere ya ngucanio ĩno ĩtheremete makĩria. Title deeds zile tunatarajia ni zile zitamuliwa na wenyeji wa Banita. Site ni wale wa kamati ya hiyo village wameconfirm kwamba hawa ni watu wetu. Na tukiongea kuhusu Banita settlement scheme imechukua kabila 42 mpaka 43 43 tribes, na hatutaki kuongea tukisema shamba iwe ni ya kabila moja. Tunataka wasee wale walichaguliwa kwa kila village wapate kikao, wapewe authority, wasaishe, wafanyie amendment ile zinahitajika na matitles sipeanwe kwa wenyeji. Ndaule nini? Hawa wenye walipata allotment letters mbeleni hawakuwa watu genuine ya Banita. Kuna mwapwenyenya ambavyo wamekuja kuchukua shamba letu, na tumesikia hata saa hizi bado wanaendelea kwenda kotini ya kwamba watoe haki ya Banita. Tunasema wakaji wa Banita ya kwamba Banita tunataka our rights, our equal share in our land. Hatutaki watu ambao wanachukua hii kisiasa. Kuna mtu wako sijui wapi anasema alikuwa Banita, mtu wa Banita mwenyewe hajapata shamba. Yeye alikuwa Banita, hako wapi sasa? Inamaanisha kwamba kuna mahali ameishi. Kwa hivyo tunataka amani iendelee, na ndio hiyo amani idumu, tupee watu kipaumbele pole pole,
the due process ifuatiwe. Tuanze na kuhakikisha kwamba list ambayo iko watu wote wa Banita kwanza wako ndani. Ile kitu ambayo atungekubali kama wana Banita ni mtu kutoka sehemu za nje kukuja kusema ako na shamba Banita na mzaliwa wa Banita ana So tunataka wenyeji kwanza watangulizwe. Alafu kama shamba ya Banita litabaki, hatukatai wageni pia wao wape. Tunataka tu haki itendeke. Na sisi tunapenda amani sana. Na ni haki kutendeke kwa kabila yote. Sisi watu hapa tuko na Turkana, Jaluo, Wakikuyu na hata wamepeleka watoto yetu. Tunapenda hawa sana. Na tukimurika riboti ĩngĩ, minista wa ũrĩmi Mutahi Kagwe nĩ augĩte bũrũri ũkoretwo ũkĩgũra matumbĩ bilioni 5 kuma nja ya bũrũri, kuona marĩa makoragwo gũkũ bũrũri-inĩ no bilioni 4 tu ũkĩringithania na matumbĩ bilioni 9 marĩa mahũthĩkaga o mwaka. Akĩaria arĩ rũhonge-inĩ rwa Kalo mwena wa Kilifi, Kagwe nĩ augĩte no nginya arĩmi mathingatwo wega na kũheo ndũmĩrĩri iria ikũmahotithia kuongerera maciaro mao. Hamwe noguo no retie mbeũ njĩthĩ ĩtĩkĩre kũingĩra ũrĩmi-inĩ kuona ũrĩ na umithio. The issue has been that you can produce a lot of milk but don't have the ingredients, the butterfat content and so on that we are looking for in terms of feeds, in terms of our consumption. And it doesn't make sense for us to say you brought 10 kilos of milk which have no butter content, and we pay you 50 shillings. And then the other one brought 50 kilos, with double the butterfat content, and we pay the same. Yet, in terms of a business person who is producing butter and producing other things, they will produce double with one farmer as opposed to the other one. So it follows logically that is why we want to go to quality-based milk production. So in that aspect, then, the breeds that you come up with will help us a lot. We are hearing about the Fresian and Saiwo, and you produce a new breed that my friend Batari tells me he is removing all his Fresians are going, everything is going. He is now. We need to give it a name. This Fresian Saiwo. Yes. We need to brand it, and if you talk to me nicely, I can give you a name because I'm a good marketing. I can give you a good name for it. But we need to give it a name so that we know this is a Kenya-produced brand. But even if it goes to Brazil, even if it goes to where, when I go playing golf, even in Atlanta, Georgia, in America, I find Kikuyu grass. And it is called Kikuyu grass. It doesn't matter where in the world you find it, it is Kikuyu grass. So when you go the Borana is known. It is a cow from Kenya, known as the Borana. So we need to brand this one also. Na rĩu arutwo a University ya Mount Kenya nĩ mekũgunĩka na kothi ya mwanya kũhĩtũkĩra nenda-inĩ ya wonjoria kuma kũrĩ kambuni ya Jiji Kenya. Kothi ĩno nĩ kũhota kũhe mweke arutwo kũgĩa mũtũrĩre-inĩ wao thutha wa kothi. Kothi ĩno mũrutwo egũthoma hatarĩ marĩhi kũhĩtũkĩra nenda-inĩ. The Mount Kenya University because of a beautiful partnership that we've struck together. We were launching Jiji Academy, which is basically an educational platform that's meant to empower youth with the right tools on how to go about starting a business. My name is Lawrence Some. I'm the academic minister, Mount Kenya University. I want to thank Jiji Kenya for bringing us the Jiji Academy. So I know it is going to be very impactful to our students. So I'm very sure majority of them, they are going to join, and at least they are giving back to the society. So basically the vision of Jiji Academy is to empower youth and solve the huge unemployment crisis in Kenya. We thought it was important to come up with such a solution because we are part of the community, and the only way we know how to give back to this is through whatever expertise that we have. Gosh, you copy.
Na tukimurika riboti ige uria wari mucirithania munene David Maraga nyoritie kamiti ya ithurano na mihaka IEBC gutigirira mukenya wothe ni yandikithie ta mwikia wa kura mbere ya githurano kinene kia mwaka wa 2027. Maraga uria utanyite gukahuranira giturwa kia O President na tigiti wa kiama kia United Green Movement ni ugite IEBC yagirirwo ni gukinyira a Kenya othe na njira ya kumakora kuria maikaraga, akiuga mitaratara kana mutaratara wa kwandikithia a Kenya ni uratwarithio kahora muno. Ni ugite kamiti ya ithurano ndiagiriire ni kwihocia wagi wa besha kuona mari na ihinda riganu ria kwandikithia a Kenya ta aikia a kura. Chama chetu ni gani? Chama wengine wajifanya kazi sasa inabidi na kwa pesa hivyo. Tumepata mtu mwema nawe baba mara. Serikali inatakikana kuchukua huduma kwa wananchi, sio wananchi wanafuata serikali. Kweli. Kwa hivyo maombi yangu ni kwa IEBC. IEBC ifanye mipango kamili. Hata iwe inasunguka. Ifike mashinani inasunguka kama ni hapa naita Dilima. Dilima. Kisiwani. Wakuje kila ward. Wakuje, hatutaki kuambiwa ati hawana wafanyikazi ya kutosha. Wanakuja ward hii, wanakaa hapa wiki moja, wanasonga ward nyingine ya next, wanafanya hivyo. Hata nilisema haya, I said this about wale ndugu zetu ambao wako nchi za nje kama Amerika. Tulisema ati badala ya kusema ati wale ambao wako Amerika waende only to Washington na California na iko city ingine, iwe ni wajibu wa IEBC to go to all the cities in the US, for example. And they just need to move from one city to another. That is the work of the government, so that they register everybody in those countries, not only in the US, even in other countries like Britain, where we have very many Kenyans who are working there. Yes. So hiyo ni mzuri sana. Tunaomba IEBC ifanye hiyo mipango iende kila ward. Sheria inahitaji ya kwamba kila chama kiwe na ofisi, sababu tuko na county 47. Chini kabisa iwe na offices in 24 counties. Hiyo ni ya chini kabisa. Lakini sisi tunataka kwenda mbele, tuwe na ofisi kwa kila county. Kwa hivyo na riu atongoria a kanitha cia kiroho ni mareganite na riendekithia ria kugathikira makanitha watho mweru, magitariria ati mendekithia macio ni marakiruka wiathi wa kuhoya. Mamwe ma mendekithia macio ni hamwe na kanitha ukorwo na arumiriri matanyihire 50 mbere ya wandikithitio, kuria nake muhunjia abatie akorwo na mathomo ma gikiro kia degree ona kana diploma. Kuoya kuregulate kana kurehe mawatho meru thiini wa makanitha, na kanitha wa Pentecostal churches turugamiriire kiama kia Pentecostal Church Voice of Kenya. Ni kuri na bill eno ikoretwo ikuo niguo yariririo neguo etuike watho wa gukorwo ukirumirirwo ni makanitha kana thirikari uria ingienda gukorwo ikiregulate makanitha. Undu wokire na undu wa Shakahora na ugakorwo ati thirikari ni onire ari wega irehe mawatho meru o maria makoretwo magiuka kuhinyiriria kanitha. Undu wa mbere ni turamenya kana watho uyu ukite kunina makanitha maitu ma Pentecostal churches ni undu ona commission area icaguritwo gutire handu kanitha wa Pentecostal kana makanitha ma Pentecostal maratuika represented kana maratuika ati no makinye handu marugamirirwo. Biru eno yaririirie kauga
Uhoro wa commission ĩrĩa ĩgũthondekwo ya kũrũgamĩrĩra makanitha nĩ gũkorwo na representative kuma evangelicals churches, ĩkorwo na ũrũgamĩrĩri kuma kanitha kuma kĩama kĩa NCCK, ĩkorwo na ũrũgamĩrĩri kuma kanitha from the na riboti iyo niyo igututirihira mohoro gitaũ kwa ihinda riri. Ngatho muno makiria ni undu wa unyitaniri waku. Thina mbere guikarania hamwe na ithuĩ guku gwa Kameme TV, mutauri bitu na njira ya shiko. Rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege Njũge Mũhera. Thina mbere guikarania hamwe na ithuĩ guku gwa Kameme TV. Kameme TV, Mũthĩgi wa Rũrĩrĩ.